with the farmers. Makiaria hindi ya mathomo kuri arimi kaunti-ini ya Kajiado, maabitha a ũrĩmi kuma kambuni ya Ratia ni mathingatĩte arĩmi kũnyihia mũhũthĩrĩre wa ndawa na kemiko mĩgũnda-inĩ yao na ithenya-inĩ rĩu kũhũkĩra njĩra cia kĩmerera kũrũa na tũtambi na kũgacĩrithia ũrĩmi. And to ensure that the produce that are coming out of the farm is safe for consumption. And the good thing is that we, as Latia, conduct the training for our youths, women, and agripreneurs who are willing to learn and embrace good agricultural practices so that we can be able to produce sustainably. Oho makiuria arĩmi gwĩkĩrĩra ũtaramu wa kĩrĩu, kuongererithia magetha, na oho kũmenyerera tĩri na marĩa matũrigicĩirie. We think about our energy source, we think about our water use, and especially the use of chemical pesticides. We minimize that and rely more on natural biological crop protection. Andũ ethĩ marathingatwo kũhĩmbĩria ũrĩmi, no matikoerere ũrĩmi ũtarĩ na mwerekera, ĩndĩ mekĩrĩre ũrĩmi wa kũrehe baita na gũthingatĩra ikĩro cia wagĩrĩru wa kĩrĩa mararĩma. Able to train them and handhold them how to do production of food, but we aim to produce food differently. We do so in a sustainable manner. When Latia came on board, they encouraged us and showed us how we effectively use chemicals which reduced our expenses in the farm. Ataramu a ũrĩmi mataragĩria atĩ gũtũtĩrĩria mĩmera ndawa cia kũrũa na tũtambi na ria, na oho ũhũthĩru mũkĩrũku wa fertilizer nĩ ũcũngagĩrĩria mathĩna ma gũtogota gwa tĩri na mũthia-inĩ kũnyiha kwa magetha. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. We also want to capture